Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kũndũ kwa atumia kũgĩra ciana thibitarĩ-inĩ wa South Gariama mwena wa Mũrindũko, gavana Waigũrũ augĩte thibitarĩ ũyũ ũrĩ na itanda 21 na nginyagia rĩu atumia 15 nĩ marĩkĩtie kũgĩra ciana gũkũ na rĩu matirĩtumaga thabarĩ ndaya nginyagia thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ gwetha ũtungata ũyũ. Kwĩna services iria tũreta antenatal, postnatal na mother and child health services. Mũndũ aciarĩte na arĩkia gũciara na mother and child ũgĩthiaga ũkĩreraga mwana, kwĩna specialist ndagĩtarĩ wa kũrora mũtumia ũcio nginya mĩaka 5 nginya mwana akinye nake mĩaka kĩ 5. Ihinda-inĩ rĩu gavana Waigũrũ nĩ acakaĩte kumana na kuongereka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩikarĩre ta mũrimũ wa cukari kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ĩndĩ akauga arigitani a kwĩrutĩra arĩa marĩkĩtie kũheo wĩra nĩ mekũnyita itemi rĩnene harĩ kũnyihia mĩrimũ ĩno kuona nĩ marĩceragĩra aikari matũũra-inĩ. Thĩna ũkoretwo atĩ rĩmwe nĩ tũkoragwo ũgakora gũtirĩ na ndawa ya mũrimũ wa cukari, na ũrĩa CHPs na program ĩno ĩgũtũteithia nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya kũrĩa andũ arĩa mena diabetics marĩ, nĩ ũndũ nĩ magũkorwo riboti-inĩ ya CHP. Ningĩ nĩ magũkorwo nĩ magĩthimwo mũndũ akamenya kana ũrĩa mararĩa na ũrĩa maranyua ndawa, kana ndawa icio nĩ ireka atĩa, nĩ iraruta wĩra. MCA wa Mũrindũko kũrĩa thibitarĩ ũyũ ũrĩ Charles Nyamu augĩte rĩu aikari a Mũrindũko matigũtangĩka rĩngĩ nĩ ũrigitani, amu arigitani hamwe na ndawa nĩ irehetwo thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ thirikari ya kaunti. Na thibitarĩ ĩno as we speak governor kwĩna atumia 50 mokĩte na 7 makadeliverwo gũkũ matethereretio nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa twĩ nake gũkũ. Koguo kuma ona mbere ĩkarugũrwo nĩ yanjĩtie wĩra kuonania andũ magũkũ tĩ igũta, tiguo ĩ? Na ndeto ĩyo ĩthiĩ na mbere nĩgetha twake bũrũri, tiguo ĩ? Atongoria mbunge-inĩ ĩno ya Kirinyaga maugĩte tabarĩra ici irakinyanĩra nĩ ũndũ wao kũrutithania wĩra na thirikari handũ-inĩ ha kũhũra ũteti ũtarĩ na ũguni. Koguo twĩre andũ arĩa marabũra siasa moka gũkũ tũmere mĩaka ya siasa ĩkĩte atĩa, tĩmĩkinyu teguo meterere 2027 tũbe ngavana kabinda eke atĩa arute wĩra, na ndĩmwĩre county assembly ya Kirinyaga ĩnyitanĩte ĩkauga raundi ĩno mbara iratũraga kũrĩa mbunge mũtigaciĩgua tondũ nyitĩrĩte ngavana rita rĩu na mũgambo ũyũ nĩgetha adeliver Kirinyaga na Kirinyaga ĩke atĩa yagĩre. Na nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ matũũra-inĩ nĩ wamũkĩra ũrigitani na njĩra njega, thirikari ya kaunti ĩthiĩte na mbere na kũhingũra mathibitarĩ matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma South Gariama, Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa KIA.